Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ ngũkorwo ndĩ na mũgeni, na mũgeni nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ cia Gikuyu TV thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga. Ngwĩraga atĩ o mũndũ nĩ arĩ karũgano na o mũndũ nĩ arĩ harĩa oimire, na nikio ngwĩraga atĩrĩrĩ, no wega ũgathikĩrĩria tũrũgano twa ageni arĩa ngũrehagĩra nĩgetha ũkeruta natuo na ũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, ũkamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Mũndũ wĩtagwo Blessed Haki Naomi nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio, na rĩu ndĩrenda kũmũnyita ũgeni, nĩ egũtũgeithia tũmenyane nake makĩria, tũmenye kũrĩa oimĩte, ona ningĩ agĩtũhe ciĩgiĩ ũini wake, na tũkĩrĩkĩrĩria atwĩre nĩ kaũndũ karĩkũ kau angĩenda gũtũmenyithia. Gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, we nawe no ũtwĩre rĩtwa rĩaku kũhĩtũkĩra Facebook page itũ ĩtagwo Gikuyu Television. Mũndũ gwĩtwo Naomi. Yes. No wageithĩka? Kwega mũno. Karibu sana. Thank you. Na ngehoka kũrĩa waima nĩ kwega. Kũrĩa nĩmĩte gwĩ thayũ. Tutirĩ na thĩna. Ehe. Tugacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Thank you mũno na we karibu gũkũ gwa Gikuyu TV. Na kĩndũ kĩa mbere niĩ ngwenda wambe ũgeithanie tondũ ciũria ndĩna nyingĩ ingĩkũria, no nyende gũkũhe kanya ga kũgeithania. Geithia mwĩroreri, mwĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa hihi umĩte. Karibu. Wĩ mwega mwĩroreri wa Gikuyu TV. Niĩ njĩtagwo Naomi kana Blessed Haki. Na ni karibu sana tunyitanire gĩpindi-inĩ gĩkĩ na nĩ tũkũrathimwo. Na kwanyu nĩ kũhihi kana ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo Murang'a County, constituency ya Maragwa, itũra rĩtagwo Kabiti. Andũ etagwo Kabiti. Kabiti? Kabiti ya gwetwo mũno tũigua tũririkanaga andũ ta Kamande wa Kioi. Rĩu tũmĩte andũ aingĩ mũno mamenye Kabiti, no na niĩ ningĩ kĩũĩ Kabiti tondũ gwitũ nĩ mwena ũyũ ũngĩ Kaharati. Koguo rĩo rĩu tũrĩ o kaĩria kamwe. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, Kabiti ũkĩrerwo hihi nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũririkanaga ũnini-inĩ waku ũngĩtania na Kabiti? Kabiti nĩ gwitũ na ndigũkũmena tondũ mũndũ kwa mũndũ gũtigĩthũkaga. No kariũa ke handũ hau. No Ngai no mwega nĩ twagĩkũrire. Na reke njuge nĩ kwega tondũ nĩ gwitũ nĩ tũkwendete. Yes. Na thikũ ici nĩ marathimirwo mũno na maembe. Maembe nĩ makũraga mũno. Cash crop ya Kabiti reke njuge nĩ maembe na makara. Maembe na makara. Maembe na makara na kariũa. No ona kũhana ũguo no kume kĩndũ kĩega. Ithe to ũrakĩona. Nĩguo. Twĩre atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ maigaga atĩ ndaciarirwo Kabiti, ngĩcoka ngĩthamĩra Nyĩrĩ, ngĩcoka ngĩthiĩ Naikuru. We hihi nĩ wathamire kana warereirwo kũu ũgakũrĩra kũu na ũgathomera kuo? Reke niĩ njuge niĩ ndarĩkia cukuru. Ndaciarĩirwo Kabiti. Nĩguo. Ngĩrererwo oro kũu mami na baba. Na reke njuge kumagara gwakwa ningĩ nĩ ndarĩkia cukuru. Koguo niĩ ndirereirwo haha, ngarererwo haha, ndereirwo gwitũ mũciĩ oro kũu Kabiti nĩ mami na baba, na kumagara gwakwa nĩ ndarĩkia cukuru. No arĩkia cukuru na no waimagara. Hihi wathiĩ gwĩka atĩa tondũ no twende kũigua kana hihi wĩna karũgano kana we mũtũrĩre waku ũkoretwo wĩ mũgate na thiagĩ? Niĩ kwambia niĩ ndĩkĩrĩria haha tondũ ndarĩkia cukuru rĩ, niĩ nĩ ndaiguaga micĩte mũno kũgĩa mbeca ciakwa, mbeca cia naihenya, tondũ nĩ ndonaga andũ magĩikara maica mega, mbeca ciakwa kũheagwo nĩ aciari, na nĩ ndendaga mũno ũrĩa ingĩka nyenage mbeca ciakwa niĩ. Koguo nĩ ndathire ngĩhitha mami na baba, ngĩthiĩ Meidi na haha Umoja. Umoja? Na waima Kabiti woka Umoja? Ndaima Kabiti ndathiĩ Umoja. No gũkuonia hihi ka? Ndahũrĩirwo thimũ, he mũirĩtu wa gwitũ watũrĩte arutĩte wĩra ũcio wa nyũmba, na nĩ ndonaga nĩ okaga Ndithemba akuanĩtie mũno. Kaũndũ kau nĩ kangenagia. Gũka wĩna mũgate ũrĩa wĩtagwo ndiĩrĩga kũinũka. Kaũndũ kau nĩ kangenagia mũno tondũ nĩ okaga twenderie guoya na tũkaũgũra mũno. Na hena nginya mathwiti. Ngĩaria nake kĩnjethera wĩra, kĩnyonera mũciĩ, ngĩthiĩ. Ndathiĩ nĩ ndaikarire wiki ĩmwe. Nĩguo. Na ngĩremwo. Ngĩcoka mũciĩ. No nĩ ndarigagwo ngũcoka mũciĩ atĩ mami nĩ ekũnyamũkĩra na baba tondũ nĩ kwĩhitha ndehithĩte. Na ti kũingatwo ndaingatĩtwo. Nĩguo. Ndagĩthire, baba nyona ndanjaragĩria.
Ngikiaria na mami mwana wa mundu ndathukaga tukiguana tukiriria baba na tugicoka wega na tugicoka no kuma hau ri baba ni anjuririe ni ati ingienda gwika nimwira ni no nyende guthoma actually wira uria ndendete guthomera ni wira uyu wa media niguo ku broadcast baba kinjira we na keri endaga athomithie uhoro wa njuiri hair dressing na maundu mau mangi ma beauty ngikimuthikireria tondu muciari ndakararagio niguo ni akindwarire cukuru ngithie ngithoma of which iyo tio course iria ni ndendete no ndingiakararirie baba niguo no kuma tene ndi mwana ndaturite misite muno kuina by the way ni ndari mukurino ikigwathire ndari mukurino tondu ona ciari akwa ni akurino koguo ni ndareretwo ndi mukurino ndarikia form 4 uguo ndaumagarari riu ndi kuku ndathire wira wa nyumba nikuo ndarutire koguo uri wacoka utari na kiremba ndacoka itari na kiremba na nakio na nikio twahitania muno na baba anyona na toikara tutekwaraniria no tugicoka riu ningi mwana wa mundu nduina kingatagwo na muiguana gutwara college ri ndigukwira ucokia kiremba ndanjirire tondu ni ndaturite na ni ndimwirite muthenya umwe no ngaruta na karehe thina no ni ndamenya no ngaruta koguo na nyona ndamakire tondu ni amenyaga hindi imwe ningi no akinya ringi nyona itari na hihi wathoma college kana warikia college ni ukwambia wira kana ugucoka wa nyumba hihi ni ndarutire wira mweri umwe na ngiremwo tondu ucio tiguo wira uria ndendete ngiambiriria gwetha tumawira twa gukorwo ngi associate na media ngituika shambiki ngithie uguo ngiambiriria gwetagwo tumawira twa ku act ni ndi actress ngetagwo kundu na kundu ngiona wira wa njuiri ri ai anga mwega tondu ona ndambiriria kuingirana na andu ni koguo ni ndirathie nguhiriirie media na bado ni ndaigu kioneki giakwa kia kuina kiari o hakiri-ini ciakwa nigetha tukorwo tugiikiria tukuhumuka o hanini no nyende ni tondu we ni wina experience ya kurutia kana kuhatiririo wingire college iria utarenda na ugakorwo ati ihinda riu riothe ni kura riora na mbeca icio ni kura ciora tondu ndwacokire kuruta wira ucio no nyende ukorwo ukiariria muciari uria uritindikagiriria mwana wira uria atarenda tondu tungiririkana tugithoma ri ona mwarimu ni aturagia ungikenda gutuika kihindiro kaneneha na ukaigwa ciana ni ciaigaga mawira matiganite na korwo muciari no oragie mwana kiria kwenda guthomera ri undu cio kana uko wi mwega na tondu we ni hutukiire hau ri ugira atia muciari uratwirorera na ni aratindikiriria mwana kothi iria atarenda okay wa mbere ndikuhura ciari muno tondu ringi ni gukurikana na kothi iria mwana arenda kana muciari no ahote kuona mbeca icio niguo reke njuge ni baba ti kungararia ngararirie ni gukuringana tondu hindi yo baba ndaikarite wega kimugukora nikio ndamu understand ri ngimuthikireria na ngithie ngigithoma no hari aciari angi maiguaga ta riu he muciari murata wakwa mwana wake ainaga muno akamuera giboko akamuhura akamwenda ndenda wambe uthome muciari tiga gutindikiriria mwana muno kana kumuhura muno tondu ndui kana kiheo kia mwana ucio ki hau niguo taru ni kuri andu aingi athomu muno makumbi witu na matire wira ni kuri mundu ungi wambararitio ni Ngai na akorwe handu iguru na ndathomire mwana ucio ringi kiheo giake ri muciari ndakimenyire uyu utari na wira muciari ndakimenyire ringi amoyagira giboko amuhure nigetha athome ni undu ringi enda kwira aciari ni umenye mwana waku munini uria ringi endaga gukaneka na ndukamuhure muthikiririe ona angikorwo ciana ni meguthoma reke tukanengeraga mwana chance nigetha tumenye kana hau niho keo giake kiri thengio mwiroreri we uratwirorera na we muciari ni njui no igwa tukamba kuhumuka o hanini tu tabarira ni ya gukenga gukona kuni gwa Eko TV murori wa Mugikuyu ni tugucokereria Gikuyu TV murori wa Mugikuyu Gatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria nie na mugeni wakwa mundu gwitwo Naomi na no wakiigua kuria imite wakiigua karugendo gake karia agereire miabato na mikiruko no ni ati muthenya wa muthi eguku gwa Eko TV ti tondu wondu ungi ni tondu Ngai ni amuheire kiheo kia wini
na riu okite guku ta muini na nitukwenda kuigua hihi wini wake wambiriria ku tondu munini ni atwirire atiriri ni eriragiria kuina muno na ni endete wini na ari mukurinu na agicoka agikiuga ni egukiruta no rä twende kå igua rä u nä kä kä amugucä rä ria aigua nginya nä egå thiä studio tondå haha reke tå må rie atäcokerie må ndå gwä two Naomi ta twä re wini waku kana kwenda kuina kana kwä ria kuina rä kwä ria yani gå tunga rwä mbo na gå thiä studio rä gwokire hä ndä ä rä kå ke njuge tiguka gwokire ndatũrĩte ndĩrireirie watũrĩte wĩrireirie ndarũtũrĩte ndĩrireirie nĩ ndonaga ndaigua mũini ainĩte rwĩmbo rũmwe ngona mũndũ ũcio ageretie mũno mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũnene mũno na nĩ ndĩrireirie mũno kũina rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ he mũirĩtu mũrata wakwa wĩtagwo Lucy nĩ ainĩte gabere gakwa na ndaiguaga akĩina wega mũno rĩu rĩrĩa ndamenyire Lucy nĩ aina rĩ ngĩona kumbe ona niĩ no ngaina hĩndĩ ĩmwe Lucy akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Naomi ndĩrenda tũthiĩ ũndware studio nĩgetha wone ũrĩa studio ĩkoragwo ĩhana arabu thauti yaku nĩ njega mũno no ũnjĩkĩrĩre backup chorus-inĩ nĩguo niĩ ngĩkiuma Lucy thutha twakinya kũu rĩ ni reke njuge rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndarwandĩkĩire studio ngĩkĩrĩra mũirĩtu ũcio backup njikarĩte thĩ rĩ akĩthondekerwo nyĩmbo ciake rĩ rwĩmbo rwakwa rũgĩũka ndarwandĩkĩire hau studio na ngĩrĩkia rwĩmbo rwakwa na producer ngĩmũria no nyine magĩtheka na makĩona tarĩ jokes no na niĩ mwenyewe ndiarĩ serious no kũgeria ndageragia no hĩndĩ ĩrĩa ndainire na producer agĩkena mũno na akiuga ndekũndekia na ngĩkorwo rĩu nĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere rĩ ingĩkĩnyitwo wega na nyonererio rĩ na ngarũngwo rĩ no hote gwĩka wega rĩu rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndarwandĩkire twĩ studio 207 mwe studio mwathi studio wathi ku back no not 207 2017 2017 wathi gwikira murata waku backup no we hau rwimbo rwoka na wandika na waroina na ndaroina nĩ waro wa magegania na ngĩroina na producer akĩmaka mũno tondũ ndaroina rwimbo rwarĩ rwega na kenjuge tiruru na ni no nguga ũguo tiruru tondũ nĩ rwĩmbo ngoretwo ngĩthaka gũkũ gwa Eco TV aca tiruru rĩu ona ndĩrĩ ndarũaya video nĩ ndaikarire no ndakwĩra nĩ kũgeria ndageragia kũina ngĩikara niĩ ndathiĩ ndarũheana rĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ sure kana no nduĩke mũini nĩ kũgeria ndageragia so ndiarũtindĩrĩire mũno ndarũigire nyũmba ngarũthikagĩrĩria arata akwa moka magathikĩrĩria makaigua no nyine rĩu hĩndĩ ĩmwe rwĩmbo rũrũ rwa mũthenya wa kũririkanwo rũrũ rwĩgo hũrana rĩ rwĩmbo rũu rwokire ndĩ nyũmba ndĩ toro ngĩrwandĩka nĩguo na ona ngĩnjũria nĩ atĩa ndeciririe ngĩrwandĩka ndingĩkwĩra nĩ rwĩmbo rwokire na ngĩrwandĩka na thaa ici nĩ rũreka wega no njokeirie Ngai ngatho. Okay, thengio nĩ kĩũria ingĩenda gũkũria nĩ tondũ njũĩ ũkoretwo wĩ shabiki ya mĩtambo ĩtiganĩte na agakorwo wĩ shabiki mũnene mũno ona andũ aingĩ anga makũĩ na ũcambĩki nĩ hĩndĩ andũ marathi makĩmenyaga atĩ nĩ ũrainire na no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ hihi nĩ tondũ twĩna macambĩki maingĩ ta rĩu niĩ nĩ ndĩ macambĩki maingĩ mũno ma tabarĩra ĩno no twende ũtwĩre atĩrĩrĩ tondũ kũrĩ andũ monaga ũndũ ũcio tarĩ ũndũ mũũru tarĩ ũndũ wa kwaga wĩra tarĩ ũndũ wa gwĩkwo nĩ mũndũ hihi ũtarĩ busy ta twĩre atĩrĩrĩ ũcambĩki ũteithagia mũndũ atĩa? Niĩ wa mbere ũcambĩki makũmbĩ nĩguo ũndeithĩtie nĩguo na reke nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩwe ũnginyĩtie haha nĩguo na support ya aciari akwa na arata akwa no ũcambĩki nĩ ũndeithĩtie mũno tondũ nĩ hotete gũpenya ngamenyana na andũ ona ngĩthiĩ kũina rĩ reke njuge ũcambĩki ũcio no wandeithĩrĩirie nĩ tondũ nĩ ndakoraga nĩ ndahota kũheana rwĩmbo handũ nĩ ndetwo handũ ndathiĩ ndaina tondũ rĩngĩ nĩ ndĩramenyekana rĩtwa Blessed hakire imire he ũcambĩki nĩguo hĩndĩ rwaimati atĩ nĩ ũini-inĩ koguo macambĩki maitũ tũmakue na njĩra njega na tũmende na tũmaiyũkie tondũ ũndũ ũcio no ũkũhe rĩtwa na no ũgũteithie handũ watwĩra nĩ 2017 nĩguo warutire rwĩmbo rwaku rwa mbere rũrũ rũngĩ ũrarutire rĩ? Rũrũ rũngĩ nĩ rwa last year 2018
Hindi ndatindikitwo muno ni tumaundu mundu ndagaga o tumaundu ringi tumukoraga muturire-ini niguo ndatindikitwo muno na rwimbo ruu ni rwokire ngiina horo wa muthenya waku wa kuririkanwo ni tondu ni ndamenyaga hindi igukinya horere na muthenya waku wa kuririkanwo ukinye niguo ngicoka ngimenya mathina mau ndina mo toni wiki ndiragerera ni andu aingi muno maragerera ringi tundu tatu ndiragerera ngimenya ati nie ngwinira ngoro cia andu nigetha ndimomiririe yes rwimbo ruu ni kwenda tugukorwo tukurikia naruo haria mwico-ini koguo ni kwihariria ni ugutwinira twaingira ikereka-ini riu ringi no nyende tugiikiria utwire atiriri mwaka ucio tungiga umwe kana iri ukoretwo wini-ini ri ni umithio riku ungiuga gukorwo wi mwini ri ati ni hari umithio ni mawega mariku ungitara kenjuge no ndare mawega maiki muno ona gutuika kuri ona challenges na challenges tikiagaga muturire-ini niguo na ni ngeneire Ngai ni tondu ni andwarite miles haria ndi tha ici tiho ndari niguo ngiruta rwimbo ruu na tiho ndari last year na tiho ndari kiambiriria-ini kia mwaka uyu ni hotete rwimbo rwakwa ni rurahota guthie wega rukomiriria ngoro cia andu aingi niguo na kenjokerie Ngai ngatho niguo koguo ndungirira gukorwo wi mwini aca ndingirira ona hanini na ndigatiga kuina by the way he mundu ina kiheo kia wini no ndeitikagia ndeciragia kana no waine yani ona ingia kingira wini-ini no igire ni kugeria o toguo we wa igande ni kugeria wageragia hihi mundu ucio ungimwira atia eke nyambe ngwire we urajindorera na wina kiheo kia wini thiini waku tiga gugikomera ringi ukira ona angikorwo nduri na mbeca aria na andu maigana ona uingire studio urekodi na ndukagerie urekodi rwimbo ucoke uruhoere no ucoke wige Ngai mbere niguo thengiu muno ni mataro mega turaheo ni Blessed Haki Naomi na no akigwa rugano rwake rwigie muturire wake na rwigie wini wake na ni kaundu ka mwanya muno atwira ati atwarite mundu studio agithie kumwikirira backup rwimbo rugiuka onake agituika ati ni ekuina ndi ndaigua rugano taru na mundu ungi koguo muthenya wa muthi ni twaigua rugano rwa mwanya tareke twambe tuhumuke ohanini twacokereria ni egutwinira rwimbo rwake na no egugitwira kaundu karia oka nako kageni goko gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu Gikuyu TV murori wa Mugikuyu mwiroreri twaingira ikereka-ini ria mwisho riu nigetha njekererie mundu ugwitwo Blessed Haki Naomi akorwo agicoka mihango-ini yake no atanacoka mihango-ini yake twarikanira ati ni egutwinira na no egutwinira tondu riu twikereka-ini ria mwisho no mbere ndaya ri ndagiaga kiugo angikwira we ta shabiki yake we wanamwenda kuma riria ari shabiki ona gutuika ono muthi no shabiki kuma riria wamuiguire no kimumenya no kamuiguaga radio-ini itiganite TV-ini itiganite ndirenda kumuhe kanya gaka nigetha akorwo akiaria nawe mundu gwitwo Naomi kuri andu mayukagia mundu taru ni tuigua mashabiki ukaigua o shabiki ni ari andu nao mamwendete aya metagwo athikiriria riu athikiriria na eroreri no iguaga atiriri shabiki fulani atari araria kana atari aragwetwo mitambo-ini ngoro yake ndingikena shabiki fulani atari arahura thimu ngoro yake ndingikena mashabiki mau nimo riu mashabiki ma mashabiki tondu we shabiki no we mashabiki na koguo guo twitagwo chini ya maji utamwona no ni makwendete na ninge kuhitukira wini waku no ugite na mashabiki na ninge kuhitukira mitambo ino ya Gikuyu TV no wongerera mashabiki riu andu acio ndenda gukuhe o ndagika imwe tu ukorwo ukimariria kaundu ungienda kumera mwiroreri wakwa fan wakwa shabiki wakwa ekenyambirire na kuga ni ngwendete muno na ni ndina kaundu keho ndina undu ndimuhaririirie niguo ndina rwimbo rungi rwi njira na ndikumugwithia niguo ungienda kuona rwimbo rwakwa no wingire YouTube njitagwo Blessed Haki Naomi na rwimbo ni muthenya wa kuririkanwo ungienda ku download rwimbo rwakwa no uhihinye *699# uru download
ruingire thimu-ini yaku rutuike rugambi rugambi thimu-ini yaku na ungienda guthikiriria no uhure 699 uthikiririe rwimbo rwakwa na nyingi nyimbo iria ringi wendete niguo thengio muno tukirikiriria ni njui waya ugucoka guku ringi mbere ya hindi iyo no wega tukiwere ati rwimbo ru ni uraruruguria mweri by the way rwimbo ru ni ndiraruruguria next month mweri 22 that is mweri uyu ungi ukite wa kenda haria Bruce Springs Hotel hall itagwo Arena Hall muthenya wa Sunday na ndiramunyita ugeni nyuothe munyendete na mukenda wini wakwa mugoka tu munyitirire na ningakena riu he kaundu kunjirite anga mfangite karatina anga atia makumbe Sunday no twina kigoco kinene muno kuria Nyeri Karatina niguo Railway Crowds Railway Crowds tuna kigoco kinene muno tuhaririirie macambiki aitu a Nyeri na Murang'a haria hothe mundu ari angikahota gukinya Karatina Railway Crowds tugakena muno na mwi karibuni muno ni Sunday no ku no guka kuina tu ku ni kuina aini ari othe wendete aini kuthi gutire kuri hona ki tukanarihio kindu ni mundu mwiroreri ona kina ni karibu sana ugoka tugoce hamwe kene hamwe na turathimwo hamwe tukirikiriria hihi Naomi he mundu ugenda kugeithia mundu ndigia kugeithania kengeithie mamitu niwe nyina wa mwihaki na baba ithe wa mwihaki me haria Kabiti Kahuho niguo na ikari othe a Kabiti 44 kuria njikaraga na Maggie Francis sister ciakwa ciothe cikuna nduta na kana gakwa getagwo Lincoln thengio muno tukirikiriria riu he mundu roria hihi mundu gwitwo Naomi ri ngimuruta kuna niguo tumwethaga hihi wonekaga nie no kioneke handu we ukoragwo no oneke Facebook no oneke Twitter no ko ina namba ya thimu hiyo gituteithia nayo maundu mau mothe nimo ndirenda utwire Facebook ndetaga Blessed Haki Naomi niguo Instagram Blessed Haki niguo na no uhurire thimu namba yakwa ya WhatsApp ni 0721 810 704 niyo gifugo mugwanja igiri imwe inyanya imwe gifugo mugwanja gifugo inya niguo thengio muno mundu gwitwo Naomi na riu no gutuinira nigetha ngikuhore ni ngura ndakena ni tondu wa guka guku wa TV na ni ndui kwiragwo ne kihia mwene ni otaga na ni ndui riu we wina miaka iri na ni ndirakungwira miaka 20 ya wini wow ni no gakinya hau ni gakinya ndukaigwo kimaka ti miaka mingi utigitie 18 korwo gikungwira 20 ni na ni November 24 ngugwitira ha mitambo-ini no haria o hau ugakorwo Bruce Springs Arena November 24 niguo gakorwo gikungwira miaka 20 ya wini wakwa nawe karibu sana nie no nginya ngoka ni uri tutirekanagia niguo nginya ngoka ni no nginya ngakunyitirira thie thengio ni ndakena muno na ukurikiria na rwimbo rwitagwo muthenya wa kuririkanwo no ni ndarikia nigukunengereria mwiroreri ni takena na twacokia ngatho ni tondu uguo watwirorera wetikira guthikiriria na kwirorera mundu gwitwo Blessed Haki Naomi na ni hario kaundu wamenya no agia ni mwihoko na kirigiriro na no wamenya onawe rucio rwaku ni rwega kuri umuthi tondu undu wothe wiriragiria Ngai no agatuma ukinyanire nie ngetoma ku pilot na ngerwa ati ni hinda ria kweherera mundu gwitwo DJ Afro nigetha akorwo kingira mitambo-ini handu-ini ha Joseph Irungu kana Jose na handu-ini ha Ibrahim Mushiri ngakwendithiria ugie na miaraho miega tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa Sunday rucini thaa 3 nginya thaa 5 bye bye Ngai akurathime mundu gwitwo Naomi gutirie rwimbo ruu nigetha tuhinge naruo korwa watiga gwithikira na wirute gweterera ona gutwika ni njui gweterera kuo ti kuthu no wihokete Ngai ukamutua murata wakuhi wiganwo ni wega wake tuona kuhana guo we ni ukona maciaro me cama muthenya waku wa kuriri
ririkanwo hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya thũ ciaku orona we mwene ma ndũkamenya ũrĩa gwathiĩ no irathimo we ũkambia kuona na kuma hau ndũkauka tondũ nĩ ihinda rĩaku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ona ũmwe ũkagirĩrĩria. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.